Huyu ndo starfish na huyu ndo sea urchin. Sea urchin nayo ĩ muoyo. Nyita. Ini samaki. Ni. Ndio gucokia mai-ini. Yokoro. Maundu maingĩ. Tunaweza rudi tunaweza rudi tukiongea. Kale mai-ini. Negera master. Negera master nyita. Starfish. Nyita. Dareka. Kahinya imwe. Moyo. Tukimuuria na Githweri. Akaniko kanyo. Sio kubwa, sio kubwa. Na leo. Leo ndenda gukwira aikorwo ni ora kabuigwa kuingira mai-ini ni kiaba. Tukwambatara test body. Ndari akorwo mwiri wake wothe wi mai-ini miaka ta 50. Ucio. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Heko ira kirega. Ari ndo ka. Ari ndela. Uraigua atia? Thank you. Togura kiona twe guku uguo. Andu no gwikenera marekenera mutigathie muno. No gwikena ndukigwa mai-ini njuki. Master uraigua atia? Ndũgacoke gwĩka ũguo ũndagĩitĩirie chavani mai. Joke ndoingĩra thĩinĩ. Ũkana haha. Ndio kahora. Mara jumbe. Gakire mũndũ mai. Mara jumbe mana. Mũndũ gwĩtwo iwe. Ũratoigua. Mai ma gachama. Ndio gatigera gũthukanua. Kuga waige. Mwaka de mai-ini. Ano mo na try
Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi uku ikayo ahara ati arahituka mbere ya kamera hetuka Ndakunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi being on a Sunday tukwioka ati ni uthire kanitha na kuria guothe watinda maundu maku makoretwo ro mega na tugacokia ngatho cia mwanya muno twi thiini wa part 3 ya rugano rwa uka guku Mombatha na Baratha ni Njitongo gwa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu na tugacokia ngatho cia mwanya muno toguo ratwamukira kuma county number 001 guku gwitagwo Mombatha na nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa Promito Limited ni tondu wa gutuhe mweke wa guthiurukaga kundu guku. By the way mundu njuki na kamuigua na master maroiga ati riu ni maroneta guteana mwiho kwa uka Mombatha but today me thiini wa Mombatha magikenderera tugacokia ngatho cia mwanya muno onogoro Baratha ni arekerie mawatho maingi muno iguku mwena wa Mombatha na marigi ni araingatitwo na aracoka aracokio chairman ni atubira those are good news na ndituthiite wega master ni atubira na njuki ni atubira na tugacokia ngatho cia mwanya muno twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki na niwe main sponsor wa program ino Mr Jimmy Kagoni twina ke thiini wa gikaro guku maritwa make official ni mariku ye ndiamuge etagwo Baba James Kagoni. Thank you James Kagoni. Haya thank you twenake ha Jimmy tugeithie pesa ni njega tuba mundu mukuru mudirie to baba nina ni twira yo kuti boru ngejeta baba nithe ndire baba ni jokere baba niki odo are twae mama no twae twa. Haya James tugeithie ni ngwenda kumugeithia muno eroreri a tabarira ya Ngugi wa Karanja customers a Promito oro ringi twi guku ni undu wa guka kupunguza uzee kidogo twina andu megwitwo Baratha ni njira ya kuhingura mwaka twokire guku na twacerire guku nigetha tondu Baratha ni augire ndiri yacera kundu gugwitwo Mombatha mundu gwitwo Njuki ni aratwiririe uguo mundu gwitwo Master ni araugire uguo chairman ni araugire bia turaguku 1973 after 51 years ni acokereria guku maundu uria mahana na ningwenda ukimurehera ona ngeithi cia andu aria nao turutaga nao wira na amwe no turakiaraniria mari kuria mwena wa me kuria mwena wa Nairobi chukua ma contractors yaitu engineers yaitu QS aria turutaga nao architects aria turutaga nao wira project managers account managers aria turutaga nao andu a wabici ya finance department group yothe andu aria tukoragwo nao ningwenda kumurehera ngeithi ciao ndikimwire mari okuo wega no ndona no maramurutira wira kundu gutiganite project itiganite na ithu tukiri guku gucera cera makiruta wira na ithu twi guku ngwiraga nie ngoragwo hetwo kawira ga gucera cera ni andu acio Promito nie ngoragwo hetwo kawira ga gucera cera ga guka ta guka na corporate social responsibility cia guka kucemania na mwaka ni tugwika maundu maingi ni tugwika maundu maingi ni tugwakira andu aingi tugu support ni tugwakira andu aria ngi nao marenda manyumba mao ma gutura ni tugwakira andu aria marenda nyumba cia ngorofa na cia gukomborithia ni tukuirigira andu aingi muno ngurikana last year twari na project ni muno tugwirigira andu cia kuiriga tondu it's very important na mwaka no turacokereria kuiriga no turairigira andu kira tungenda kwira andu ni ati thogora uria turario muthi tiguo gakorwo wi December ona tuge May take advantage ya gwikoria wagiru no ukorwo gika umuthi na twambagiriria na ikinya ihuthu muno ria kwambariria kuhingura construction account wona wahingura construction account from there tugacoka tugakimove tugagithii ikinya riu ringi tugoka site visit na maundu macio mangi no hingura construction account to ria andu aingi mekite makambiriria gu save o pore pore hari mutumio moranjirie ni kirege tumire hingura construction account ndendaga handu itangikinyira mbeca ici ati ndungicigucia ndingicigucia kari kana karimo karia twathondeka gicagi wahuta getha ithano tondu anjiririe
ngũrie atiriri gũkũ kũngĩ wona ndaikia mbeca rĩ nĩ kũndũ niĩ ndagĩa gathĩna nĩ kũndũ ngũthiĩ ningĩ ndute mbeca icio no ciĩ kũrĩa rĩ rĩu nĩ ndĩ na sure nĩ ndĩ commit nĩ sure bet rĩu nĩ ndamenya niĩ no thire na mbere na kũrĩ mekĩte ũguo for quite a while na eventually makorwo mena makorwo nĩ mona opportunity ya kũhota kũraise that kana mahota kũrĩkĩrĩria kwa 30% na nĩ mathiĩ na mbere. What is very important nĩ kwambĩrĩria gũcokanĩria 30% yaku tukambĩrĩria gũkinyũkia hamwe na ithuĩ tũgacoka tũgakombithia mbeca icio ingĩ 70% na tũgakũrutĩra mawĩra macio mangĩ. Maũndũ marathiĩ na mbere makĩongererekaga rĩu ngĩrĩuthĩrĩria thirikari nyingĩ cia county nĩ cirahĩtũkirie nyamũ ĩrĩa twĩtaga finance bill mwaka ũcio ũgĩũka gũthira nĩ marahĩtũkirie ĩrĩa ĩtagwo finance bill na harĩ finance bill ĩyo marahĩtũkagia nĩ ũkuona rĩu nĩ mathiĩte mongereire nginyagia magoti ma approvals no irathiĩ cikĩongererekaga so take advantage maũndũ marathiĩ makĩongererekaga take advantage of the season. Yes, thank you tugacokia ngatho cia manya mũno kuhingũra construction account gwa Promito ni uhure 0729506506 na Promito ni mari Facebook page itagwo Promito Limited ni ukuragia ciuria kuu uguo no coke ndira twambe twike introduction haha uguo Simba nigetha tuone kana marahota gutubira taingira haha Simba tuingire guko ndake imwe kari pan the camera Jimmy uka tuone kana thuri tu ni marahota aya ni ataramu ni uguo master dot uke njuki master njuki ni uke ni uguo master Simba mete nigetha moke ni uguo thank you tukite gukugukenerera master wega gutubira ri ni rime mai ni uguo cio ni master nake ucio ni njuki arathi kora kawe murwaru Yezi ndwarite kingire hau uguo tuone Rego nyitira muti muti unyitirwo egũingĩra naguo njuki tafadhali rehe maĩ ma kũnyitĩre njuki tiga gũthi namo ti wega gũthi namo matikagie cumbĩ ni thank you ingĩra harĩa ũguo one thiĩ baratha rĩu nĩ weyo Jimmy ngwĩciria no ahanĩka ũndũ materĩgĩte no ũhanĩke iko sawa nĩ mathiĩte oro wega ũcio master ndararwo ndakagwe cio rahĩtũka mbere ya kamera ndoragio arĩ ũguo mũiguano wa ũcio nĩ ũguo njũkĩ kaĩ atarakĩingĩra maĩ-inĩ ciamba ndi mũtĩ ũyũ katangĩũiga thĩ Kaba ũingĩre maĩ-inĩ ũguo kamũira gokĩte wacio master nora nĩyo ĩgũtubĩra master nĩyo ĩgũtubĩra njũkĩra rĩu ũkorwo na hinya arĩa arakĩingĩra maĩ-inĩ master akendire Ngai wathani arikanirie andũ ake njuki ndegũkoma kuo thĩ ona haranya bendigi aina maitho wa magotone akamũigua nĩ kũmanegeria amanegeria njuki aratakĩra ingĩra maĩ-inĩ njuki kaĩ kamũigua ataraingĩra maĩ-inĩ chairman ũrĩa gũtubĩra kana nĩ gũthiĩ arathiĩ rĩu chairman areka atera mũtĩ maĩ-inĩ na mũkwanjũ abatara gũtiriwa na mũkwanjũ thank you gĩkĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona athuri acio mahurũkĩte ũguo atĩ enjoying na tũrakena mũno mwĩrori witũ nĩ ũrakĩona matikĩrĩga gũkũ ũguo ti baramenya njũkĩ no gũthiĩ arathiĩ ainamĩte no kũrĩa master nĩwe ũramenya njũkĩ ahana nguo maĩ-inĩ arathiĩ arũngiĩ
Arathi nitahe kindu ageria gwethera kinyitire. Ari kaho aratua. Kamuigua nake na mukwanju wake ri. Kamuigua nake mukwanju twi handu rirekererio. Aca mutigathie hau. Ukai ukai. Uria basta ria tubagira. Ori oguo. Riu ni twamenya mwarimu wa mai-ini nu. No ndenda gukwira aikorwo ni ora kamuigua kuingira mai-ini ni kiaba. Tukwambatara test body. Ndari akorwo mwiri wake wothe wi mai-ini miaka ta 50. Ucio. Ucio. Na mukwanju wake. Gukothira bari kuibati kwa actiro. Njukira yake riu ni akumahura. Njukira yake riga ria kumahura na baramutwara. Wira witu ni ku commentate guku. Guku no commenta mubira. Ngira ringi mwa chairman. Ngira ringi mai-ini. Tura Njukene igira ma Njukene oyo gutubira. Iyo nyamo ndigi. Ukai. Ni twamenya master ni. Riu ri master tiga guthie. Master ka haha umire haha. Koro haha. Oja kuigua kuri kwega, ona kwangwira guthii hari nyamu iria. Iyo na ciimba turaigua kuri kwega muno. We Njuki uraigua atia wi mai-ini? Mai-ini ni hega. Mai ma mena urugari. Ikianya kaboti. Tuguthie. Kigoke. Gukura ngehira ndi mera makali. Kumakania ni no muda kamakie mundu uno. Okay. Kenywe mai. Oguo. Haya, thank you. Njuki uko twi thiini wa part 3. Na nituracokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku. Turathie na mbere na gukumbara thauka. Chairman waigua ta wi mai-ini toka? Neita. Ita ni kuga ni kwega. Njuki wiriga gutubira miaka igana, miaka mingi muno. Ende kamora kanini ka miaka ta 10. Ona ni miaka 9. Ni ndere mai-ini. Na rũĩ wetagwo rwarai, ũgũtũingĩraga ũhana ndoro. Ũtigĩra rũhana ũũ. Nĩ ũrorio haha. Umekaa sana. Karibu nipatie huyu kazi sasa. Iko wapi? We nĩ rũgatwarwo nĩ rũĩ? Mwaka ũrĩkũ? Na ndĩmwĩre cikathi na maingĩ na mũtiraigua ũhoro wa mai-ini nĩ njũĩ. Aragĩkio nĩ aka nĩ mũndũ gwĩtwo mũtu. Thiri tuigana kahĩ karĩa. Thiri ndwa mĩaka ta 9. Ũgĩtwarwo nĩ rũĩ? Gũtwarwo nĩ rũĩ kau gĩtigĩ kũraga rũĩ. We Jimmy ndũke ũigua ici ũũ nĩ arĩa atwarwo nĩ rũĩ. Tiga nĩ kwa ndĩrakwĩra. Na ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ũkaigua 63 aikio mũtiri wa thira rũĩ twĩtwo na tũnini ndwa mĩaka 5 kana 7. Ndacokire kuma 63 miaka 3 tũgĩcoka kuma 63 miaka 2 Yesu akorwo na gukundondora. Tige ku. Kiu ni gikuo. Ndira ku theti njega. Tutethiri ni amutiri wa thira. Ni dikana kanini. Na niki kwiragwo atiriri. Niki heragwo atiriri. Ati we tuthio tukiaragia riu. Gutwikaga atiriri. Mundu eragwo atiriri. Wina ndeto nyingi ta mutwaro ni rui. Uguo ni kuga atia? Ki gikuyu. To mutwaro ni rui. We no niki? Tiri malaria. Ni makupa na guti ni malaria ma. Ni mama tuma mundu ero wina ndeto nyingi ta mutwaro ni rui. Ndio kwa ndio tuyaragiria. Hele cio theri. We ni wiyaragiria? Niki? We ni urotaga? Igoro to guo no wanyita no tuyare tureiro disubwarata tukia manu wanyita. Okay. Ina ukora tuwa no wanyita ucio ni murimu wa saro. Ni wakira no manu wa itoga. Ni wakira no waona. Igoro tukia ma. Ni muda kumenya mudu wa nenya. Ndio mudu akore ero. Okay, thank you. Mwera ni twi guku. Ni turathi hari uguo. Nigetha baratha ikingire hari uguo. Cio chairman. Mshike. Aida tiga matitiga mite no kare ya KG. Mite no ndiri ramenya horo wa. Njuki ndarenda guthie ne gikare haria njuki. Kanyingire ho. Wano na kwa kubwa. One. Natukire ndo. Ingira.
Asa ndigotigwo kana muthie mungore haha Jimmy to mutige haha mundu wakwa ndira tugetigana kuna huyo wa kamera msimu wache Huyo kamera. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno riu ni hindi twi thiini wa thabari Jimmy thabari no mureci turathie kuwe chairman Tadie Tanzania. Toka hati tuwe ndiko hati Kana tuthie haha Shumari. Riwe chamani ratura ni kwenda gwakirwo. ka master Dia tu kate, kamu gurda kaburo na kwa kaika kamwe gachoke gaturo maita meri kamwe kaheo muda kwa murata wa kuo uragurirwo heane sio guo muda ikaragali murata ucio ni mutumia ukuhikia kana ni ule kwenda wati ndina tone gagurirwo gaturi maita meri Gato. eka mugunda athaiga ati kono agurwo kamugunda kamwe ike imwe gacoke gaturanio maita meri kamwe he muratawe matikona mugunda munene na ndukimuhe ariwe kanini na tho tutigo kiari kwa girongo njoke akimuheire andu agwakirwo njoke itheru njoke mugunda kuigana atia kwa ni kumukura kudeithia reka mugunda ukamukibure yoguo tunaga Mecheta tokane tanoi. Ndio ndauke na kwenda uga kana nyumba na kwenda. Abotige tukwaragia atiriri. Hako ni Chairman akugaga atiriri agurirwo mukamugunda gaturanio atigirio nuthu imwe nuthu angiaka na andu ake thutha-ini tondu kuria ndikona guthebeka na wakona kana oni mani taruka njaka kwa masi we arenda gwaka hake kuja kaka kwa masi Adu matakera na kwa masi ndoga ndio na kanisa ndio ndio kama siku kutileta kama mtaru kama mtaru kama kando makana tutatibu ndio kama kuna na kuna kana kaida kama na kumugeka kono dukana kamugoda. Unakula kwa wale kuna mtu anaweza tuelezea vile tunaenda at least tupate kujua Chifu yetu ni almost 1 hour. Okay. Tunatoka hapa tunaenda mpaka Kurungado. Karibia hapa. It's like 30 minutes kutoka hapa. Approximately 2 kilometers kutoka hapa Tunyani. Okay. Hapo tunaenda kwa Coral Garden. Hapo mna swim, kuna samaki. After there, tunakuja pale to Starfish Garden. Hapo captain watashuka, atachukua starfish, unaona starfish. Simame kidogo. Tokita taura ugo. Hebu tafsiri hiyo anasema. Tataura ugo arauga. acha ajibeka. No gwe tutaurira chairman ndio tutaurira uria mundu uyu araria githweri arauga. Hebu rudia tena tunaenda wapi exactly? ni muri gora ni waita chairman ndikireria nigetho tutaurire. Haya, endelea. Kutoka hapa tunaenda kukata ticket hapo kwa Marine Park. Kutoka kwa Marine Park hapo tunaenda polepole to Coral Garden, mahali penye haja niongee na yeye ongea na wao watuelezee. Kutoka hapa tunaenda kukata ticket. Na Marine Park. Ticket. Ya nini? Ya Marine Park. Ya malipa. Hii ni serikali, pesa ya serikali. Pesa hii nyama ya serikali. Kutoka hapo tunaenda huko mahali watu wanaogelea, kunaitwa Coral Garden. Ate? Kunaitwa Coral Garden. Coral Garden. Hapo mahali watu wanaogelea hapo kuona samaki. Kuona samaki.
then nyinyi mtaogelea, yule anataka kuogelea ataogelea. Sawa? Tarĩria Kĩamani-inĩ tũmũtitwĩre ũrĩa marauga nginyagia hau. Tuthiĩte kũ marauga twathiĩ kuona thamaki. Huko ndio thirikari mali kupata Tuthiĩte kuona thamaki. Kuna samaki, kuna corals, kuna vitu vingi mtaona. Ma starfish. Alafu arauga atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ tũkĩonaga thamaki mĩthemba mĩingĩ. Ndio. Mĩthemba ta ĩrĩkũ? Samaki kabila gani? One. Two. Kuna nani sea urchin. Sea urchin. Hiyo sijui. Corals. Corals sijui. Sasa kama hujui utaona kwa glasi hapa. Huyu captain atashuka. Hiyo ni ya tatu. Captain atashuka. Ataenda feed samaki na mkate. Sasa tumefika hapa. Tutaenda pale tukakate ticket pale. Kwa serikali kwa hapo. Yeye kumarĩrĩa ndaugire, kumarĩrĩa ndamenyire wega na harĩ mũndũ warikaria kwĩ thutha kana ndaririe wega niĩ ndi ndariona thikũ ici nĩcio cia mbere na ndĩra mĩaka gakundi na ndiĩ ndona iria ona ndiroka Mombasa no kuigua njiguaga tũtikĩheana okay. We nĩ maũndũ marĩkũ wonete kamũigua gũkũ? Mega. Kamarĩkũ? Amagĩtĩra kuona mega. Ako mukao cio igoni no wa family ci wa bare ya Kenyatta no andũ aitũ. Acio nĩ andũ anyu. Family cianyu nĩ irĩ mĩkawa gũkũ? Ino gwitũ ya Kenyatta. Master nĩ akiririe akinya gũkũ ndarariona atĩa? Wacha kudua. Rero wacha kudua. Wacha kudua. Ndio kama mundu na mundu kama mundu ndaka ithano tamete horo wake. Ndaba gũthikĩrĩrio ciaro akũndũ kũngĩ. Master. O ũrĩa mũthomete. Tamire ũndũ. Wonera kwamba gwĩka atĩa kũrona mũcokerie. Acoke oke gũtũcokia na thutha. Ni no rĩ gũcokeria. Na nĩ kuria ta gũcokeria. Wacha atĩ ndĩraigua. Wacha atĩ ndĩraigua. Koguo gwĩtagwo kũpangaiza. No kene kwa munyinyi ni family ya Nyarume yakwa Nyarume mbura uruma tũrecia nĩ heho mũingĩrĩte acirarĩ handũ ma nĩ mafia onake nĩ wa maumau waĩndũ mũno mange mũno ũkarwagĩ rĩu karwagĩrĩ wĩna kũndũ nginya kwĩna neti na nginya karagĩrĩ na mĩanya-inĩ ngũigua ti Yogoro pale ya kwa toka karakira miaka mingi muno kura gugu tuwita kwa darbo miaka ta 10 kuma tikenia 8 jaga Temurejaga Ngira kuri tu iyo muchereto mau ne joro muno kida mau ri Kidwa kile kula bara ya lokuni tutatura kula mutitu pale ndo kunikirangire hano mikara kwa miaka tuingie kile tutatura kwa mutitu lugo twero twaje mahoro kuma sikitabinya tunyama pale twabiri 59 tukakole chaitafa nyumba hiyo kule Hilton Conference Nutri Golden Bells Louis Chaisio tukabera 59 tukelekea vite fakiri miaka 11 okay no hiyo Chaisio okay Rĩu tũtoimagara rĩu ũguo nĩguo Kĩamani akwendaga tũingĩre na gũkũ maĩ-inĩ athiĩ akĩona ũrĩa bũrũri ũhana na gũkũ maĩ-inĩ akĩhota gũkĩhera andũ ũhoro Ningĩ wega tukigua cio tugĩkoma ayo tugĩkomakia kana twĩkia tene mahĩrwo tukĩra njũgũ makia mũno aha we ndũngĩgũra guoya rĩu njũkĩ nĩ ũnyitire twerwo twathiĩ kũ ĩrĩkũ mĩthemba ĩtatũ ĩrĩkũ Itu apa yang dia umenya?
Harĩ mĩthemba ya gwetwo haya ya thamaki. Chairman wa gwetwo ũrĩkũ? Starfish. Starfish. Colon. Icio ciatari kinya mũno na igana nyũmba ta ĩrĩa. Ndũ. Ĩrĩkũ? Icio ahũĩro. O ahũĩro. Icio ciothe starfish nĩ nene mũno igana nyũmba ta ĩrĩa. Igana nyamũ ĩrĩa. Starfish igana nyũmba ĩmwe. Ĩni. Gĩtina na wana kũrĩti. Wĩra nĩ ona. Nĩ kũrĩ na thio kĩtĩ na ndĩ mũico. Nĩ kũrĩti. Mwĩra nĩ ona. Ndio mena vile hana yote na vile ni maili ile hana rangi. Mwisho. Nena guko turathie tuguthi kuonio no. Ndio tukiro haha. Hata fikira kwa sababu. Nani atatuelezea? Steve kuja utuelezee hapa Steve, kaa hapo. Hapo. Unaweza tuka hapa chini. Tuelezee ni nini na nini tunategemea kuona huko. Jokia niwe arathikiriria nigetha mututaurire mwene chairman ni inyu murahota na andu aya. Kwanza tunaanza kwenda kwenye Coral Garden, tunaenda kufanya fish feeding hapo, tunaona samaki kule na samaki, kuna sea urchins na sea cucumbers na other creatures hapo. Alafu baada hapo tunaenda rugamira simamia tu hapo. Arauga atia mundu uyu. Nasema tunaanza kwenda kwa Coral Garden, tunaenda kuona samaki na kuzilisha chakula. Kuna kila aina ya samaki hapo utaona. Alafu baada ya hapo tunaenda kwa Starfish Garden. Kwa Starfish Garden tutaenda tunaona kila aina ya starfish. Ziko rangi tofauti tofauti ya starfish hapo. Arauga atia? Atia? Tamurie. Unaonea? Chairman ndoke murie uguo njokerere. Murie. Tunaonea kwa maji hapa kwa chikafu. Kama ni starfish naingia nachukua, unashika kwa mkono, unaona samaki tuonea kwa hapa. Hiyo ndio hiyo ni ile kama unataka kuogelea, kuna kombo sio unaweza vaa kwa swim nazo hapo hivyo. Au gatia? Hapa ni tuli kuto black bag. Au unaongeza hapa. No nyite ginya na moko. Samaki. Porque tu ni. Por tu no nyiti yo. Okay. Wewe njoke ndoria kiuria kingi. Njoke moria kiuria tuthie tumenyete tuthoma thome. Ndoria tiriri. Kama kitu ya ngoi. Tuwe dio cione na ndebi muka ni ku maji thini. Ndumucokerie we ukiri na anja. Kwa maji. Maji ni sinema kwa maji. Nini hizo? Tutaona kwa maji. Ni hata sige tu. Tareke kiacha mania moria rĩu. Sababu tutaona kwa maji. Tunaona kwa maji. Sawa. Kwa maji. Hii glasi. Ukiangalia hapa utakiona. Aha. Koro nayo auga tukumionera ku. Koro nayo auga tukumionera ku njuki. Na kama pia mzee utataka kuswim, niraigua niraririo. Kama pia utataka kuogelea, kuna miwani pale vile unavaa, alafu unaangalia hivi unaona kila kitu kabisa chini. Wakati unaogelea ukaona ile samaki. Samaki ziko hapo zinaogelea na wewe. Ile kobo. Si kubwa vile. Hasikuli watu. Aiko kwina thamaki Jimmy. Jimmy tore jamani kurero. Ukaona ile samaki kubwa. Aha. Ndio ukamata hata ile ukamata. Wakati unajiogelea ukakiona. Aha. Okay. Kama okay. Aha. Huko kama wewe unasikia Joki?
Nĩ waigua? Aje. Ndio tiriri. Ego yuria. Kama kitu asione na huko haho ukale hadu ni mtu hatari karaga ati makili karaga ati kana oa beto de mriga ati wa akili ya kuna na ego yeye kama huyo mtu baba kaona baba jimu kaona ati kama kitu ndio sione huko yeye ndiye kana ndio sione na Master ne gwaracokia master ramucokerio kamwira ati ikaraga ki Thamaki tikaraga thĩ nyũmũ, ikaraga maĩ-inĩ. Ũguo tũgũcionera twĩ maĩ-inĩ. Twĩ maĩ-inĩ. Njũkĩ aroria atĩrĩrĩ, ũguo rĩ no nginya tũrĩingĩra maĩ-inĩ gũciona? Ĩni. Ũgũthĩ. Ĩni to nginya. Ũrĩingĩra. Tũgũthĩ ta mairo cigana. Ya iria mũndũ arĩthiĩ. Na thĩ kana na kũrĩa? Ya kũrĩa tũgĩcione haha. Ũngĩgerio na maitho wa gĩcoka. Tau nĩkĩ tũrona haha thaa ici ko mũrona haha nĩkĩ mũrona? Nĩ hadi ona maĩ. We ũrona kĩ we chairman? We ũrona kĩ? Nĩ maĩ maro. Niĩ ndĩrakĩona makunu mahũa. Mahũa nĩ maroneka. Ĩyo gĩthamaki ndũrore? Nĩyahĩtũka. Wĩrĩga gũkũ mĩaka ĩrĩkũ? 1977. We Njũkĩ wĩrĩga gũkũ rĩ? Hĩndĩ ĩroka. Ĩno nĩyo hingo ya mbere. Njũkĩ mũria na Gĩthweri kana wĩre Chairman amũria na Gĩthweri? Ti nini? Ndanaigua mũcokere. Hiyo nyasi inaonekana hapa. Samaki anakulaga. Kuna samaki zinakula. Anakula hiyo nyasi. Ni mkoko. Wako samaki na tofauti na wadogo na wakubwa. Na tutavishi. Pia nazo ziko. Namna hii. Tutaziona. Hiyo inakaa kama star, kama nyota vile. Kweli. Tutavishi ati hana nyama, hana nyama. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni boya. Boya ni nini? Boya za flota. Imewekwa hapo na nani? Ni sani ya watu wa speed bikes. Wanakuja wanazunguka hapo hivyo wakipiga hiyo hapo. Zunguka hizo laps zao. Oh, Kiboya. Kama sana wale kiboya. Kia muhaka. Mutangĩkĩra. Autoagĩkĩra. Mũria ciũria nĩgetha ũmenye maũndũ mothe. Master. Akinyire nyamũ ĩno ĩtwo Gumutha. Gumutha ni nini? Na watu wanasema inaitwa Gumu. Kichwa yake ni kama ya mtu. Hapo huko ni samaki. Inaitwa nini? Waboi. Inaitwa waboi. Njũkĩ nĩ ũraigua ũrĩa kũrerwo? Ta mwĩre nĩkĩ ũroria Master. Tera Njũkĩ nĩkĩ ũroria? Nyamũ yetagwo Gumutha. Ati? Kuma haha Gumutha coka na gũkũ nĩ mũirĩtu. No kuma acoka na thigari nĩ thamaki. Na nĩ ũkuona gĩthamba wega mũno yakũra ndũka ũgumu. Anche nyata ai maũndũ ma marimũ. Maũndũ marũmagĩrĩrwo ĩ. Mũndũ ũrĩa aheagwo ũhoro ũcio ĩ, ona gĩtimũkinyĩrĩre gũtirĩ nyamũ ĩkĩria ta mũndũ. Watuĩria ũguo. Rĩu mwana wakwa nĩ ndarega. Na no igua ũyũ arauga ciarĩ kuo. Ciarĩ
kone ne cio ne udeke no ndione ne na kuona kindu na maitho ona ngorie ndio mwira ciari kuo ona ng'ombe kana ngorie yo ng'ombe kole ngorie ire thĩinĩ wa nyũmba wĩra mũndũ cia hingũra wone rĩu niĩ tondũ ndĩrauga atĩrĩ nĩ njiguĩte ũguo rĩ njiguĩte ũguo nĩ tondũ nĩ ndacionete we ona we radio na ndĩraciona no history rĩu akiuga ndinyarĩ ona rĩ rĩu tondũ nĩ kũragwo kũremwo ti Jesus rĩ ndouga gũtirĩ amũrie ĩna nĩ mũthemba wakwa ĩ aca mũrie tondũ kũremwo ti Jesus rĩ ũmũthĩ ũyũ no uge gũtirĩ ũroria njũkĩ atĩrĩrĩ no uge gũtirĩ Fort Jesus ĩkuo no maũndũ mangĩ ĩthũkio kuga mathĩkĩtĩkania rĩu mandũ mametagwo ma njini ĩ niĩ ndiĩrona njini ona cio irĩ kuo sasa hapa tunaenda wapi icio nĩcio itũmaga wĩra chairman no igwa ũrĩa marorania kama wapi thiĩ na mbere chairman atarauga ate master hizo ndakika ngapi kuingia Mombasa rahisi kutoka nĩ ngumu kĩndũ kĩngĩ no no igwa njũkĩ arauga ndiwe ndarĩ aciona na ndetĩkĩtie ciĩkuo tiga nake wĩ ile ni nini Shipwreck. Kuna meli ilikuja Kakoma hapo ilikosea cha kuingia port ikakuja Kakoma kwa hiyo poro. Sasa ile ni engine ndio Kenya ambayo imebaki. Hiyo meli iliyokuwa hapo ikaenda kakata scrap na kuuza imebaki hiyo engine ndio sasa. sasa hiyo ingine iko na huko chini Hiyo ingine iko ndani ya maji. hawakukuja kuichukua Hiyo ndio iliwashinda hiyo. kũratuĩka nĩ meri yahorokeire ho ĩkĩhorokera yahorokera ho rĩ ĩgĩthũka rĩu ndĩrutagwo rĩu nĩ ta scrap kĩndũ gĩtetwo na ndĩkĩgucio ĩkĩgĩrwo scrap aca matirĩ bata nayo ũkwendaga gũkua macuma mamwe ũkendia umebakisha kama dakika ngapi unaona nini wewe Kamuigwa Kamuigwa unaona nini See the actions the black naona makunu maya hii ndio inaitwa massive colon hii ni makunu watu kama to black to black okay Sasa yule unajua sasa yeye ndio kazi yake anajua kudai huku. Bumuone. Wewe. nani kule alikuwa anataka haya sasa angalia huyu akitokea hapa chini rodhereria one yageuka kwa chini ya kioo nenda kwa chini ya kioo hapo angalia tumuone haruguru akire kuone kando ya kamkati wewe ni unaona mundu haruguru wa mai onie acha riu ndukimuona riu no amuona ndamuona leo umemuona lazima nake amekusalimia wathani mbeca nĩ ciethirwo rĩu gũtũgeithie guo rĩa thũkũma we master we rora we ndwenda kũingĩra gũkũ ndingĩra kũu ndingĩoneka rĩngĩ na kuona ta kwena thĩngĩ kũrĩa hola njoo hapo angalia shikilia hapo uangalie unaangalia hapo ile kwa hapo check
shipwreck. Na. See the shipwreck. Ne, tayona. Tayona. Shipwreck. Elia. Thank you. Brari turathi na mbere gukorwo tugikenera tabarire ino ya baratha. Riu mokite guku makeneire guku iria-ini na ngoro cio ni ironeka ni ikenete muno. We master yake no ikenire muno. Tabarire ino uragukenia naki? Kuona thamaki na kuria itaro-ini. Ona gukorwo kuitwo ni gataro ni kiama. Na nyonaga mbica-ini. Ndukiringithi ihoya rimwe wi guku gataro-ini. Uringithi ihoya wi gataro-ini. Ihoya. Urerwo? Ihoya. Wendete mahoya muno. Ihoya. Ihoya ni hau. Enyage no niwe tondu ni unjikaga wega enda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga rĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba nowe ũheaga we kairaina ĩraina Tuhoithie mahoya me ona guoya mũrĩ naguo kamuigua kwendaga ona guoya oikia Thank you master nere mo gutuhoithia tugugika atia ngwicio nake witikio wake ni uthire thi akinya guku we chairman ndu tuhoithia riwe tondu we ni wahoya na tukora mathina kana Tapi tubirire ringi tubirire atiriri ui ya murata ugagikorwo wihariria mwathani akaiga Haya. Sasa haya kuhiriria riu nyamu nicio patia huyu ashike ya kwanza ndo siku kamba usimfinye ako uhai ndo starfish na huyo ndio siachi. ciachi nayo i muoyo nyita Ini samaki. ni ndio gucokia mai-ini yokoro Maundu maingĩ. tunaweza rudi tukiongea kale mai-ini negera Naikira master master nyita tareka kahinya imwe anyita kio na thina moko ite no pindua ja time tusikose flight Iko na moyo. Iko live. Ina moyo. hii inaitwa nini unaulizwa Tutashika. nimeshika Sasa hii ndio yake ndio hiyo. inakuwa kubwa kia tani Ina moyo. Hii. Ina moyo. Inaomba. yako uhai kwa uhai Ina moyo. tukimuuria na githweri akaleko kano sio kubwa sio starfish Hiyo ni starfish. mdomo yake iko wapi hapa hapana Hebu muone. nenda akagua Ndio yake iko hapo katikati. Na hizi ni miguu. Hizi ndio miguu zake.
Hiyo ndio kubwa. Iko na moyo. Kubwa zaidi. Mia tano. Sasa hii inakuliwa. Ona hii ina moyo. Inakuliwa. Hii iko na moyo. Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno we mwiroreri witu. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwana hamwe na ithuĩ. Maya mothe twĩkaga nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakenia maũndũ maitũ. Maũndũ maitũ nĩ magĩrĩra, mũtũrĩre witũ nĩ wahũtha, nĩgetha baratha ĩgacera ĩkonaga maũndũ mothe mega. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much. Meikie hau. Asa. Kule rogogo. Kulia. Yo batara kuhuruka. Marahura gataru haria. Salama. Abu, ona Jimmy, arabu mundu ucio mbeca ciake irio ni muhiki. No akuragire. We kari we tarora andu aria ngore marahura. Nyinyi watu wa kukura fea. Angalia ni ile kazi watu wengine huwa wanafanya. Arabu utumire mundu fea arege kure. Ndio gutigira kirubi. Nake gutigia muoyo. Asa. Hapana. Thank you so much wa gucokeria ngatho cia mwanya muno. Wite guku turaiga maica roro maya. No thigu itu hana nguo ndembukangu. Twina baratha riu njuki no moko aroya guku. Master turamugerithia hoe ni aregire. Gucokeria ngatho cia mwanya muno riu guku Jimmy kwega muno. Kundu kwega muno. Ni kundu kwega muno. Ningi no igire chairman uria araugire. Work without play makes Jack a boss. Huh? Mundu nenda kuhurukia meciria. Wa ukakihurukia meciria thiku cigana niguo cia riu baratha ni refresh. Ni refresh. Ni ready for the year. Undu no aratinda ke moko iguru njuki. Baratha ni ready for the year. Ni kuhota gwikanga maundu, ni kuhota gucerera andu, ni kuhota kuricruit
gũthomithia andũ angĩ erũ mataro rĩu nĩ fresh maũndũ marĩa maramagiaga nĩ mehera ma mwaka mũkũrũ rĩu nĩ mwaka mwerũ chairman na nĩ mwaka mwega biũ mwaka ũndĩ no horo akirire ni mwaka ndio afanya so tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku nĩ tukenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa gũtuonia wendo nĩ tondũ wa gũikara hamwe na ithuĩ tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo thank you so much tũgũkĩte oro gũkũ na tugacokia Promito ngatho na nĩ njũĩ nĩ twĩrĩga kũraunji nyũmba kũrĩa gwitũ mũciĩ na nĩguo Promito marekire nĩ ngwenda gũkũgeithia mwĩrori wa tabarĩra Ngũgũ wa Karanja na ningĩ customers aitũ a Promito ngwenda kũmũgeithia mũno o kũrĩa guothe mũrĩ ũmũthĩ twĩ mwena wa Kĩmende tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũrugũria mwako wa nyũmba ya mamu wa Karanja ũrĩa twĩrĩgĩte kuga haha ciumia ta igĩrĩ thiru kana ta ithatũ atĩ nĩ tũkwambĩrĩria mwako wake nĩgetha tondũ Karanja nĩ augire nĩ akwenda gwakĩra mamu wao na nĩ tũkĩte haha na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki na nĩwe ũgũkorwo arĩ contractor witũ on site ũrĩa ũkorwo akĩruta wĩra ũcio nĩgetha tũmwakĩre nyũmba ya 4 bedroom bungalow ya 144 square meters ĩrĩa tũrecirĩrĩria nĩ kwa gũikara kahinda kanene ta kĩndũ ta thikũ 90 kana 120 days 90 to 120 days tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria noguo nĩguo tũkwĩraga nĩ mũkũririkana rĩrĩa twarĩ haha tũgĩũka tũkĩhingũra account construction account na thutha ũcio tũkĩambĩrĩria mĩtaratara ya kwambĩrĩria kũmenya nĩ atĩa tũgĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka na rĩu mũthenya nĩ ũkinyĩte wa kũrugũria mwaka ũcio rĩu twĩ gũkũ na tũkĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũcio tũrenda kwambanĩrĩria na inyuĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩgetha mwĩonere nĩ atĩa twĩkaga tondũ Karanja nĩ augĩte nĩ akwenda gwakĩra mamu wao na nĩ akwenda kũmũhe kĩheo kĩu kĩa mũciĩ handũ arĩikaraga handũ hega na handũ hathaka we onawe wĩna matanya ma kwenda gwakĩra mũciari waku kana gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana kwĩriga gwaku kana mwaka ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩkorwo wĩna bata naguo no gũka gwa Promito ũtũhũrĩre thimũ citũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506 ũtũhũrĩre thimũ ũtwĩre mwaka ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda gwaka tukwire wethe 30% na ithuĩ tũkũhe 70% kana angĩkorwo wĩna mbeca ciothe no ũke na ciothe tũcoke tũtarane tũgwĩkĩre mathabu nĩ ta mbeca cigana to nginyagia ũkorwo atĩ na mbeca ciothe twendaga ũkorwo na 30% icio ingĩ nacio nĩ tũgũcoka tũgũteithĩrĩrie nĩgetha ũtuĩke wa kwĩgwatĩra mwako waku na nĩgetha ũhote wa kuona project yaku ĩgĩthiĩ na mbere ũtigwo ũgĩtũrĩha o pole pole hihi Kariũki no agwete auge tũkũruta wĩra ũhana atĩa gũkũ nĩkĩ arenda gwakĩra mathĩ tondũ Ngũgĩ ũmũthĩ nĩwe customer witũ nĩwe client witũ nĩkĩo twĩ gũkũ nĩkĩo atarĩ na mĩario o toguo twauga wĩra nĩ twambĩrĩirie ũguo tũrauga thikũ 90 nginya 120 tũgũkorwo twachipĩte kĩrĩa tũrenda thank you cio nĩ Kariũki na nĩwe ũgũkorwo arĩ gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Ferista nĩwe account manager waku na nĩwe QS na nĩwe ũrĩũkaga gũka kũrora wĩra ũrĩa ũrarutwo quality yaguo hana atĩa na everything na maũndũ ta macio ũguo na tũkwenda gwĩtĩkia atĩ nĩ tũgũkorwo tũnyitanĩire na mathĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thank you very much God bless you tũkwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ customers aitũ a kũrĩ Promito arata aitũ eroreri othe atabarĩre na Ngũgũ wa Karanja nĩma rĩu nĩwona ũrĩa ũhũthĩirwo nĩ maũndũ ndĩrathiĩ ngĩkũririkanagia ũguo atĩ we wĩ Mombatha na gwaku no gũrakwo gũtirĩ na thĩna ona nĩ ũrĩ ũrahũra thimũ mũciĩ aca ndirahũra kuma rĩrĩa waumire kuo aca rĩu wahũra thimũ na no gũrakwo everyday na maũndũ no marathiĩ wega ũguo nĩguo tugaga tũkwehereria mũrigo we ũtigwo oro wa kũrĩhaga rĩu kũu kũngĩ ũreke andũ angĩ nao metware na maũndũ macio mũkorania nao thikũ iria makwĩrire makuonie kĩrĩa makwĩrĩire kana nĩ makũhota kũderiva kana maderive hana na ningĩ rĩrĩa tũkĩrĩ na kahinda tũgoka tũgacera na baratha gũkũ na manjũkĩ andũ aya nĩ andũ a bata mũno kũrĩ andũ meciragia andũ amwe atĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ-appreciate mũtũrĩre-inĩ ũyũ na nĩ andũ a bata mũno nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩ-appreciate rũrũ ĩrĩa mapreaga thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ akorwo rĩu nĩ mũndũ ta master nona nĩ ũkĩire gũkũ Mombatha akoretwo agĩtubĩra all through maĩ-inĩ marĩ nĩ aregete kũinũka na nĩ aregete kũinũka arauga atĩ thikũ nĩ nini ici auga atĩ mekwenda gũikaranga gũkũ na nĩ wega no understand tondũ nĩ waigua master ena mĩaka 70 na we arauga ndarĩ acerera Mombatha rĩu nĩ mona chairman ningĩ mũthirĩ na magoti chairman for the first time auma maĩ-inĩ rungu thĩinĩ ehithĩte kuo kũndũ ataroneka kĩongo gĩ thĩinĩ kahari nĩ akũmonia aikĩrĩte thĩinĩ akauga he maũndũ arenda gũtiga gũkũ
Njuki ndake njuki nake nuone ekirite kanyatha kau na t-shirt yake arelaxete kurelax miaka nĩ 38 renga 50 hua ekirite ũguo nĩ wa swimu ndũmenye nĩ kuo imũkũragia rĩu andũ aya marabatara rĩu marĩ ũyũ nĩ mwanake ũyũ nĩ mwanake ndi are you single ũyũ nĩ mwanake mũnini mũno wĩũkĩire gũkũ na ndĩ mwanake ũgũthiĩ kũraihu nĩ mwanake ũgũthiĩ kũndũ kũrĩa indo ciake gũkũ ahoreire na ti wega mũndũ toĩ gwĩtĩkagĩria goke wika nĩabatiĩ gũkũharũrũka ndakambate atarĩ na mũndũ nĩaraugire nĩaretha mwarabu na nĩagũgĩteithĩka thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku nĩ twakena mũno na tugacokia ngatho cia mwanya mũno rĩu now back to serious business as usual nĩgetha maũndũ mothe magĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩra nĩwarĩkia kuga ũhoro Thank you very much. Mwĩtĩkĩre gũtũhũrĩra thimũ kana mũtwandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp namba itũ no ĩrĩa 0729506506 0729506506 no twandĩkĩre WhatsApp no ũtũhũrĩre na arĩa mwendaga kwandĩka email no twandĩkĩre email info@promitolimited.com info@promitolimited.com. Please mwĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ ũtwĩre mwaka ũrĩa ũngĩenda gwakĩrwo ũke ũhingũre construction account kũrĩa kwa Promito wona wahũra thimũ ĩyo nĩ kwamũkĩrwo nĩ andũ arĩa mamũkagĩra project managers yaitũ, QSs yaitũ, account managers, andũ arĩa othe tũrutithanagia nao wĩra ũkiuge ũmatarĩrie mwaka ũrĩa ũrenda gwakĩrwo na ũmere kĩaya gĩaku kũrĩa makĩrĩ nĩgetha twambanĩrĩrie. Wĩ ũtarĩ ũranjoini, wĩ ũtakĩirwo nonga mũndũ ũrenda tondũ rĩu mĩrango itũ nĩ tũhingũrĩte nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Have a blessed time. Tũkũmwendithĩria mahinda mega mweri wa February mũgĩe na mweri mũthaka na Ngai amũrathime mũno. Asante sana. Thank you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Asante. Thank you. Ogananga sasa. Turoka tuingĩrĩte tũthiĩte shwa.